Nĩ mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie ngari ya matatũ ĩrĩa ĩrakuĩte andũ 14 makiuma mathiko mwena wa Nyĩrĩ merekeire Nyahururu na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 9 gũkũ acio angĩ magĩtigwo na nguraro njũru. Kũringana na arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũcio, moigĩte nĩ maratetagia ndereba wa ngari ĩyo nĩ ũndũ wa gũtwarithia ngari ĩyo na thibindi ya igũrũ, no ndaigana kũmathikĩrĩria na thutha ũcio aracũngĩrĩria mũtino ũcio. Kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua Philip Opio, nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga ũthuthuria ũrĩa mekĩte wonanĩtie ndereba ũyũ nĩ aratwarithagia ngari ĩno ũru. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni hamwe na atongoria angĩ arĩa marekinyĩtie mũtino-inĩ ũcio nĩ macakaĩte ikuũ cia andũ acio na kũũria matereba ngari cia ũkuui wa mũingĩ kũgĩa na ũmenyereri mũnene barabara-inĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkua. Arigitani mweke ona thigari mweke wa kũrĩkia mawĩra marĩa magire kũruta nĩguo tũkĩroka rũcinĩ tũkĩmenye ũrĩa tũgũteithania na maũndũ mothe tũkũiga mbere ya Ngai, lakini sasa nĩ wega twĩmenyerere tũgĩthiĩ barabara makĩria rĩu tũratwara ciana mathukuru. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire mathaa manini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga maabithaa othe a NTSA megute barabara-inĩ na wĩra wa ũigĩrĩrĩki ũtigĩrwo maabithaa a borithi a barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Gathogo.